Rucine rwega turathie na mbere na kunyitanira ngacokia Ngai ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka ngoro ngeranirie nawe na ngamucokeria ngatho ni undu wake gukorwo akuigite wi muoyo tondu ni nguririkanagia gwa kawaida ati muno ti kwagirira wagirire wi mwihia andu athaka gugukira akuru gugukira anini gugukira thomu gugukira ni makuire no we wi muoyo tondu ndarikanitie nawe tukamba kumucokeria ngatho ni undu wa gutuhe muoyo nditawa ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua umuthi twina Madam Charity na Grace Destiny tukiaririria maundu megie ndugu cia wira-ini hihi ri ni wagirire kwigiritania na thiruto yothe ya ndugu ti wendo ti horo ndugu ya kwendana ya kumutwara haria ni uramenya haria ndirauga riria wegiritania ri ukoragwo ukigiriria maundu mariku riria wathie kwiyendithiriria he munduci waku kana aguka akwira ni arakwenda na wetikira na mwakorwo mwi ndugu-ini ri ukoragwo ugika maundu mariku maundu macio ni muturona he muthuri kana muthuri akoma na muiritu wa nyumba wa wira na ke mutumia akorwo agithie na anake ari andikite heitha ni mwanake shamba boy kana ni anake andikite agateka advantage ya guthiaga nao kuonanaga nao kimwiri ni maundu mariku ukoragwo ukigiririria kana ni ruthingo ruriku ukoragwo ukikirira na hihi angikorwo ni urenda gutigari ungihota kuma ugombo-ini ucio atia nigetha ukorwo na uthamaki tondu hindi ciothe munduci ni muthamaki no ukorwo ukigia uthamaki kana authority over mundu cio mwandikite angikorwo ni muroya na mugatwara na nyumba keheri-ini. Good morning. Good morning. Kohana atia? Wega muno. Nakena ni kumuona. Ona ithuĩ. Ni da explain you uhoro cio. Muno warikira wega muno. Ndarika. Ona wakinyia ta wariki. Ya gugatuga me the grace of our Lord Jesus Christ. Haya, Madam Charity ni tukumisite muno. Thank you, Akeshi. Ndrenda geithania na nigetha twambiririe tondu mathaa ni matengera. Kamera namba 3. All right, mwiroreri wa Kameme TV ndina gikeno muno gukorwo ndi ho muthenya wa umuthi. Ndakoretwo na ta mundu tunini twa mucii kugo nikio itarahotete guka no ni ndakena ni tondu wa guka muthenya wa umuthi na ndina thayu. Karibu sana. Grace Destiny na ihenya ugeithanie twa. Ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Tuthie na mbere na njui no gukena no gwakika tondu tukaa uko nigetha tugwake na Ngai atwake twi hamwe ithuothe niguo twambiririe nawe Grace Destiny to nowe wakirigiriria ndugu icio ni waigua ndambiriria tambika kiondo uhoro wothe wa relationships wambagiririo ni mundu umwe guti hindi mungicamania inyueri mwirane o rita rimwe uguo ni kuri uria wambagiriria maita maingi kira kiratuma twariririe uhoro uyu muno ni tondu ni tukoretwo na tukiona maundu maingi marathi na mbere ukona andu aria mandikitwo tuge for example ringi ni muiritu wa wira ni aragia na kuhotoma ngoro ona ugathie ringi ugithi gwetha muiritu wa wira ucio mundu agikuria ukona muzee ni uri muthuri wa mwira ni uri akauga ndikwenda wira gwaku tondu ringi kuria nagerera ni ageririo maundu mari maritu ndikwenda kuga ni athuri oika makoraga airitu na makamauga no ona airitu ni merehaga hari arume na makamauga kiuria ni giki undu uyu ni mwarie muno tutingi igino ringi tutingi uhingira maitho tuge nduri kuo no nginya tuyuria atiri niki kihumo kia maundu maya niki kihonia kia maundu maya na ni atia mundu angihota gwithema tuikuga tutikwandikwo tutikwandikana no nginya turendikwo na twandikane na tutirendika o andu aria agenda itu tikuga ati thaisi wa ngeci mundu uci waku guku no nginya akwe mutumia nigetha mugie na thayu no nginya hagie na riri mundu kumenya mihaka yaku na mwandiki waku ri mukwandiki ri na mihaka yaku na mwandiki uria wandikite ri ibati gukorwo atia na maundu macio ni maguteithia itha kambuni mucii waku ona kana maundu maria mothe mamurigiceirie uguo twenda kuhonia miena yetu tutinoka gukirira muthuri uria wendaga muiritu wa wira tutinoka gukirira muiritu uria wendagithagiriria kwi muthuri mwene mucii ona ti mutumia uria wendaga mwanake wa gukama kana mwanake uria wendithagiriria he mutumia ucio turenda kuhonia miena yeri tondu miena yori ni mirwaru niguo Madam Charity reke twambiririe ni ahutiririe muno ndugu cia airitu na mutumia wa wira na mutumia na andu anake a wira na airitu na athuri aria makoragwo kuu ndenda nawe ukorwo ukihutiriria ndugu cia wira-ini kuria wandikitwo waikora kuri andu matwaragiriria case area itendaga kwaririria ne tendaga kuhutio hihi ni rape no kuri andu metwaragiriria ugakora he muthuri uroka no ti gukurape ni gukuria roria na kuri muiritu iretwaririthiria kwi munduci maundu ta mau marehagirira maundu mahana atia thiini wa uruti wa wira wageci ni njui andu aingi ni makoragwo ringi ona ria mundu arathie gwandikwo wira ri agakorwo tari vivarenda na muno mawira-ini baria andu marutaga kana mawira-ini maria turutaga ugakora mundu ni arenda ongoro ni nie ri haria ndutaga wira ri
ndiganirite ni ndirenda gukinya gikiro kiu kingi nake munyandikire kana uria mwi mundu ucio wakwa ri nake agakorwo ni arenda kunitikira advantage to ni arenda kungeria gikiro kiu kingi koguo ni gukoragwo njugaga decision yothe kana undu ria wothe mundu ekaga ri ni decision mundu ucio akoragwo amikite koguo nie ni ngakorwo ngeciria atiri mundu uyu ni vulnerable koguo no ngere gacira ni ndiramenya gacira kare ingenda kugera tondu ringi ndikire na maratathi manginyitie hau ngetha gacira ingigera nigetha huku mundu uyu nigetha nginyie haria ndirenda nake mundu uyu ri agagikorwo nake ri ni ta gweterera arakoragwo etereire nake akona gacira karia ngigera nigetha twike atia twambiririe ndugu iyo no ningi wageci no njuge atiriri ona ni gugikoragwo maundu mangi ni nyonaga ndugu ingi cia wira ri tariu ni nyumire gwakwa uria ngiuma gwake ni tuge he muthuri guku ri ngiumire gwake kuringana na uria mutumia wake amutiritire utuko kana muthenya mugima ri aroria riuma ri akinyire thinacara ona ni kuma gwake akinye wira thinacara-ini ni tondu uria maundu maria atirititwo ri na ni ri ngoka tugakorwo mundu ucio ni tuonana na ni tondu ni aretha thayu ri akona thayu thiini wako uhoro ucio ukambiriria haya tutanambiriria gutheria maundu mau kana kumuonania ta magirire ri tondu gutiri mundu endete gukora ni gwikora mundu ekoraga ndende tukorwo tukiona atiriri maundu mau Grace Destiny magukoma na mundu ucio waku ri macungagiriria maundu mariku thiini wa mirutire ya wira undu wa mbere we wi mundu uci angikorwo kwamba kuheana example ya muthuri we niwe wikarire giti kio thamaki na wina andu aria marutaga wira either secretary kana karani ukiria clerk wa mundu wothe wi rungu rwaku mwagia ndugu wa mbere hero irigo weheria rwa wira waku he kindu mwathararia gitagwo hierarchy tondu hindi ria woya muiritu ucio wa muiga wa mwagia ndugu nake amurehere bo yaku tondu gutwikaga ona Biblia yugaga mutwikaga kindu kimwe koguo mundu ucio ni atwika mundu ucio hamwe nawe hakiri ciake ako cie rungu wa ciaku nicio ekurehe ha mugayanagie koguo mureturanagira mwiciriria waku na wake wira ukahotoma gutire hindi ona imwe mungigia ndugu na muruti waku wa wira na iteo iture iteo cithiragira hau na hau na iteo ciathira kiria githiana ni atiriri ni arikinyaga handu nayo karemwo ni kumwira ndugwikona kana ni ugwikona ndungihota kumuhe watho uri uramuheaga mbere tondu ni muigananire wa mbere umenye undu umwe ukoragwo wi wa kawaida muno ri maita maingi mundu ucio gukwenda mutumia wake uguo mwiritu ona no afange atiri guko blackmail gutuma mutumia waku amenye koguo rikara uheranirite no ri dancaga na tune yake kana ri inaga rwimbo ruria akwya niruo ria mukagiria to no nginya umaintain thayo wa gwaku koguo ri utanamba kuruga uingirie ndugu ikinye kikiro kiu kingiri ona ngikorwo utindikitwo atamba we uri atiriri wira waku uvariete nginya ha tondu haria ndugu yo yaingirira maita maria maingi 70% tuge ndikwenda kuga ni igana kwa igana wira ucio no uri tharara either haria uri kinya wone ni uguthuka muingate kana uremwo ni kumuingata wira ucio thiethi muharagane wagite wira ni undu wa kaundu kanini ni undu waki ko tangihota kukumiriria umuonage mwega no kamenyaga indo iria njega ni iria ene ti ciaku ciothe niguo yes haya tukingira thiini wa riu ndugu ici cia wira-ini nacio nigetha tukorwo tukithie ikinya riu ringi ria kwigiriria ri no nyende kumenya atiriri muiritu kuri mwanake njaragia nake na mwanake munini hindi ari hakuhi kuhikania njiraga airetu acio matietikagia ati ndamendaga aria andikite yani ona ni ukora mundu muiritu aramuhurira thaa 8 cio tuku amarigagwo atiri kari kitu tari atarona ni mentality koragwo airetu kana ithu tweciririe uru tondu na ni ukoraga society ona mundu atengera kuria athie kuria iguru mutumia ni eragwo ucio arakomire na ngania niki ngwiciria ni mentality andu makoragwo nayo wangeci tondu ni kuri andu mehete iteo ciao ona mwanake no akorwe munini muno ouguo rauga na akorwo we ni ari values ciake koguo values ciake ri itingimwitikiria ati o muiritu ouguo Destiny auga ri ati indo iria njega ni iriene kana mundu ni ari mwene koguo ni kuri andu makoragwo na athuri ona kana anake makoragwo na values ciao no ri muiritu uyu ri ni kwakoragwo undu andu meciragia atiriri anake othe kana athuri othe ri mundu akerora kauga no nginya nyende no mundu ucio na values ciake na nigite boundaries ciake koguo we oyo ngoro ni wira to uyu ri we ahete wira wake gitio na akehe gitio koguo akamenya ongoro ni maundu maria magirwo ni gukorwo magikwo wira-ini magirwo ni guthie mari uyu na to nginya ngorwo nawe kana ngome nawe nigetha mawira mathi oguo Grace auga gitio nikio githiraga koguo mwanake uyu ni avariete wira wake kana muthuri uyu ni avariete ona muthuri nyumba kwi muthuri taru atumia maugaga ati muthuri ndukamutige nyumba na muiritu no nukuri ringi mwana muthuri uyu ni tuge ni ta ndagitari arathie mawira na shift kana mawira maria mangi koguo ukona muthuri ucio ni guikara muci ucio na ni meguikara na muiritu ucio nyumba iyo na gutiri undu ona areciria
we no we mawira make araruta gutinda laptop-inĩ yake akiruta mawira make tondu ni ahete kihiko giake gitio na ena values ni njugwiciria it is not muno ikoragwo ni values cia mundu. Haya tucokererie kuri mundu ndirenda tukorwo tugiteithiriria kuri mundu wambiriirie Ndugu na muiritu wake wa wira na ni ararigwo ekumatia kana kuri mundu ina Ndugu na mundu ucio wake ni ararigwo ekumatia na ndagathukie wira na kuri mundu ina muiritu wa wira na kana airitu angi arenda gutigana nigetha to nionete mucii wake waya kuhotoma agirire kwira mutumia agirire gwikatia na agirire kwira mundu ucio tondu ni aramu blackmail thina mbere na kwaraniria na ithuĩ ndirenda uhure thimu na ndirenda ukorwo gitwira mundu wina thina to nginya thiini wa show ino to nginya gwete ritwa riaku no utwire muthuri wakwa rekatia kana ndirekatia na ndirenda kuma ukwamite hanigetha ukorwo giteithiririo ni dada aya aitu thiini wa kuma thiini wa Ndugu ingirehe thina thiini wa kihiko reke ngoro ngikenerera uhoro mwe ndirari last week handu ndari ngigua mwanake umwe very handsome man akiheana wira airitu makimurora ni muthaka ngigua mwe aheana wira wa mwanake ucio akiuga kuri muiritu wa mwendaga na amu approach na to muiritu ni muiritu muthaka muno amu approach amwirire I don't cheat on my wife ndaiguire ndakena nginya ngaigua riria ngacemania na mwanake ucio ni ngamwira thumbs up athurire no nginya mundu athie na mundu nigetha onwo bingwa kuri athuri mena kwiitikia na kwitia aingi muno mekuo na no kuri no namba nini reke tuge uguo tondu he kaundu gwiciria ndie kana ri mwanake magikura makionagio kana kaundu gakoragwo thakame-ini yao ya gwiciria ati the more ungiwin atumia ingi niguo gutwika mundurume kamiri uguo niguo arume ingi makoragwo metikitie na ni gukora mundurume ndari na thina wa gukorwo akiuha airitu ingi kana atumia ingi o uria gwiciria tondu aingi meciragia atiriri ati utamburikaga kuringana na aria urariria magakuigwa na ugakoma nao kana ugakinyania haria mugukinyania but gwiciria undu wa mbere korwo andu no mabundithio uhoro wa githomo kia wonani wa kimwiri ni meko understand ati taru ungikorwo wi munene handu uthondeke ati urithiaga na atumia makirite eri atatu wa mbere hinya waku wa mwiciriria ni uthiaga thi yes mental capacity ya gwiciria na kuhota gubanga maundu tondu kiria ugayanaga na andu acio to mwiri to mbego icio maneaga kana uria wikaga ukarikia no ni hari part yaku ithiaga na niyo itagwo the soul kana niyo nafsi kana tuge ti ngoro tondu ngoro ni ri huraga thakame ndihotaga guthathaura na kuritwa ritwa rega ria gikuyu no itagwo the soul na niyo mundu uria ario we niyo ikoragwo ekuite feelings ciaku kana uria wiguaga wendo na ungitweka ukona atumia atano uguo noguo hinya waku gukorwo ugayagukanite uguo ni urikoragwo wi mutukanire maundu-ini muno tondu urikoragwo kuite meciria ma andu aya othe atano koguo wi mundurume na ni uramenya wi handu Ngai akuigite wi munene itikira kwinyita ona ugakorwo kunyita ndu wa mucii waku iko mucii waku ndugukenagia muno ri winyite ni tondu waku mwenyewe na wira ucio wendete muno tondu nduti mundu thire wira uria rutaga kuri athuri mehete gitio no namba nene ni aria meciragia gukona atumia ingi niko gutwika mundu na ni kurerwo ni undu uria marerirwo makionaga makurire makionaga na maithe mao na mama ao mundu na rumere makiri mbere yake na ni undu ungigarurika wa ngeci tondu undu wothe uthomagwo ni uthomokagwo na undu wothe umanaga na kwirorera na kumenya utauri thakame-ini ni undu ungiruruka na ugaruruke mundu arabatara kumenya atiriri o tigwo uni definaga ikiga kiu ni kinini muno hari mwiri tukirute andu thiini wa ukombo uyu tondu acio riu ni makigwa mundu urenda kuihe values ari muthuri kana mutumia turute andu thiini wa ukombo we ndirenda urute andu ukombo-ini wa airitu wa wira muthuri ni akomaga na muiritu wa wira na mario hamwe no ni arona ni eririte uhoro ucio na ni arenda gutigana muiritu ni amuheaga threat kana mutumia onake wi Ndugu-ini na mwanake aya metagwo twitagwo bentens na ni arenda kwirira acoke no mbere ndayo utanakinya hau twire atiriri mundu wi wobici athiaga na mnduci wake na ni arenda kuma ni arona gutiagirire ekwambiriria ha wagecigwiciria o rio ndauga ri it's a decision mundu amekaga o ni tugaga andu ni tuge atiri gutire mundu utangikora kiundu-ini kana magerio-ini undu ni uthiaga ukaingira handu no gekora undu-ini ucio no tukiuga no turia tugaga atiri tondu ungigwa ndoro-ini ri tikuga uture ndoro-ini iyo tondu ni waguire mundu ni okiraga na agethamba koguo ona undu uyu wa kuingira Ndugu angikorwo ni wekurire Ndugu-ini na mnduci waku kana ni wira-ini ri tikuga ufute wira kana ume guku tondu wina meciria na wina meciria ri no make decision ukire uguo uge rucini kuma ugiukira uguo rucini uge kuma muthenya wa umuthi
ndugu ĩno nĩ yakinya mũico na kĩrĩa gĩothe kĩranyitithanĩtie na ndugu ĩno nĩ ndakĩeheria ongorwo mũratindaga SMS-inĩ ongorwo mũratindaga thimũ-inĩ na ona ti mehia gũthiĩ kũ-face mũndũ ũcio tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũkĩonanaga na kũrĩ kũrĩa mũcemanagia mũikare thĩ ũmwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nda make up my mind kana nĩ niĩ na meciria makwa nĩ nda decide ndugu ĩno nĩ gũthira ĩrathira njugaga it is we nĩwe ũkuga na wĩtuĩre no tue uge ndugu ĩno kumania na ha nĩ yakinya mũico na nĩ ũkũhota. Haya Grace, tutaithĩrĩrie mũtumia ũcio na mũthuri ũcio twambĩrĩrie mũthuri ũrenda gũtigana na ndugu ya mũirĩtu wa wĩra kana ndugu ya mũndũ. Ũndũ wa mbere angĩkorwo we wĩ mũthuri nĩwe wakorire mũirĩtu ũcio tondũ kũrĩ airĩtu makoraga athuri tũtikũrura out tuge atĩ athuri othe no meriragĩria airĩtu a wĩra ona airĩtu wĩra kũrĩ merehaga na makabuata mũndũrũme nginya agakĩingĩra box. Nĩguo wa mbere exit point kana mumĩre ũrĩa ũkuma rĩ nĩ ũkũringana na waingĩrĩte atĩa. Wa mbere angĩkorwo niwe wakorire mũirĩtu ũcio wĩna authority igũrũ rĩa mũirĩtu ũcio tondũ we niwe wamũkorire na niwe wamwendire ũndũ ũcio no ũkinyie mũthia ũngĩenda na arũme nĩ moĩ kwehera na ihenya mũno mangĩenda tondũ especially angĩkorwo nĩ wamwandĩkĩte rĩ ũkwanjia kũnyihia mĩario angĩanjia gũkũ blackmail korwo wĩharĩirie ũndũ ũmwe no nginya ũthukie wĩyũrie atĩrĩrĩ ndũgũ ĩno tondũ ndĩrenda kuma rĩ nĩ hathara nyonete na nĩ njiguĩte ndingĩkĩria haha na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ingĩũnina rĩ mũndũ agĩkorwo na roho mũru rĩ no athũkĩrie maũndũ maingĩ rĩngĩ akona nĩ mũndũ ũcio wa wĩra-inĩ ta manager no tiwe mwene wĩra na hau nĩ mũirĩtu marĩ ndugu nake na aruta ehera ũyũ mũirĩtu no amũthũkĩrie kwĩ mũndũ ũcio wa overall nĩ ũrabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩndĩ yatũrũgama kũruzi ũngĩrora wone mũndũ wĩna roho mũru no akũ blackmail wĩtware kwĩ mũnene waku mũhe ũhoro ũcio wethiĩ warie tondũ gũtirĩ mũndũ tangĩkũ understand wĩyarie na uge atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ twagĩire ndugu na areka we na mũndũ ũcio waku mũkũnyitana mumagarie mũirĩtu ũyũ angĩkorwo ndangĩtĩkĩra mũtigane gĩa thayũ ona ũguo noguo kũhana thĩinĩ wa mũciĩ no na gũtuĩka atĩrĩrĩ he handũ hamwe hakoragwo na thĩna nĩ ũramenya kwĩ mũthuri ũngĩthiĩ kwĩra mũtumia wake nĩ ngoretwo ndugu na mũirĩtu ũyũ we nĩ gwĩtheria ũretheria gĩtuĩke kĩhumo kĩa mũciĩ waku gũthira no nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ no nginya ũkorwo wa mbere ũmenyete ũhikĩtie ũ no ũkorwo ũhikĩtie mũndũ ũkoragwo akĩrirĩria atĩrĩrĩ mũrĩtigana rĩ koguo maũndũ maya ti standard tingiuga kĩndũ ta metha ĩno ĩigananĩirie atĩ no nginya tũgere njĩra ĩmwe nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ũingĩre ndũgũ-inĩ ĩyo na nĩ kũrĩ andũ angĩ maingĩraga ndũgũ-inĩ ti tondũ wa kwenda nĩ gũtindĩkwo nĩ maũndũ marĩa meho koguo ũkiuma ndũgũ-inĩ ĩyo rĩ amba ũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wende kuma na njĩra ĩrĩa waingĩrĩte nayo. Haya tũrathiĩ na mbere na kũnyitana na Grace Destiny na Madam Charity. Twina Grace Destiny na tugacokeria ngatho na Madam Charity tugacokeria ngatho makiri ma andũ arĩa matwĩroragĩra thĩinĩ wa Facebook na mũgathi mũkagũra bundles cianyu mũkambia gũtwĩrora nĩ ambu mũtirĩ hakuhĩ na TV. God bless you so much. Ngai wa muoyo wa mũrathime. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ndũgũ na ndĩrenda rĩu twambĩrĩrie kũhũra thimũ na nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ ũrenda kuma ndũgũ-inĩ kana mũthuri waku e ndũgũ-inĩ na kana maũndũ macio makũrehereirie atĩa ũgwĩka atĩa nĩgetha ume hatarĩ mathĩna maingĩ. Tũcokererie tũtano ya thimũ. Madam Charity. Yes, Wangeshi. Ona nĩ ndeciria ũhoro wa ndũgũ icio ndeciria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ atumia makoragwo nĩ kũrĩ mĩciĩ ikoragwo mandĩkĩte house boys na ũgakora mũtumia nĩ magĩire ndũgũ na house boy nĩguo koguo to wairĩtu ona atumia nĩ gũkoragwo tondũ rĩngĩ kwĩ mũtumia ũkoragwo nĩ housewife akandĩkĩrwo house boy rĩu kana mũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo hau hakuhĩ makagĩa na mũndũ wa boda boda nĩ ndona mũndũ roria ha mũtumia wake agĩte aja acio nĩo magĩire mũno rĩu ndũgũ icio nĩ ikoragwo andũ nĩ makoragwo mũgekora mwĩ thĩiniĩ no tukirora ũhoro wa gũtiga oguo ngugĩte mũndũ nĩwe wĩkiraga ũguo ũka make decision na nĩ ũroraga ndũgũ ĩno rĩ ĩranginyia ha kana mũico wa ndũgũ ũkakorwo mũndũ ũyũ na mũngĩkorwo however much mũingĩranĩte ũkona ndũgũ ĩno nĩ hera ndwara ndũgũ ĩno ũkarora ũkona nĩ ĩgagũikia irima na rĩu handũ ha kũingĩra irima rĩ however painful ĩgũkorwo rĩ ũkona hena nĩ gũkorwo painful no ũka decide nĩ nguma atakorwo mũndũ mwaganu na njara rĩrĩ ngwenda kuga maita maingĩ ndũgũ icio rĩ we mwandĩkwo kana we wĩ thĩ woyũ mwĩnake maita maingĩ nĩwe umiaga nĩwe ũruzaga tondũ tarũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩwe ũruzaga ũrĩa wĩ thĩ mũirĩtu wa wĩra angĩgĩa ndũgũ na mũthuri wa nyũmba ĩyo kũmenyeke no ũingatagwo nĩ mũirĩtu mũthuri ũikara na mũtumia wake we nĩwe mekũnyitana in fact nĩ ndona ka video ndikakarĩ ka Nigeria mũthuri akorereirwo in the act nĩ mũtumia acomokire ũguo na akĩhũra mũtumia ũcio hĩ nyingĩ mũno amũthinĩkanĩtie nake mũirĩtu kwĩra mũirĩtu nĩ anyariraga gwĩra mũirĩtu nĩ anyendaga nĩguo baby makĩoya bagi magĩikia mũirĩtu nja
Kairĩtu ũrahenerereka. Ũmenye matuko maku nĩ magerere. Nĩ magereke. Arĩ ũngĩ akorereirwo, ũcio akorereirwo. Akĩra mutumia thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũngorera. Niĩ wahonokia. Ndũraga njũragio kangorera rĩ nĩgetha ndige. Niĩ ndagĩtiga. Mwathani Ngai wa. Athuri nĩ oge mũno, na ndigũkũhenia, athuri nĩ oge mũno. Inyuĩ airĩtu mũhenagio, please. Wĩmenyere tondũ we nĩ wokuumia. Ũngĩrora Bibilia-inĩ rĩ, tarora karũgano wa Ibrahimu na Sara na mũtumia ũngĩ wetagwo Hagari. Hagari ndarĩ na shughuli. Sara nĩwe wanoga aigua, he, ndeto ĩno ndikota rĩngĩ. Ibrahimu nĩwe werirwo mwana nĩ Ngai. Rora mwena ũrĩa. Ibrahimu akora kairĩtu. Atone ngombo nĩ ekũrega. Airĩtu aingĩ matagĩhota kuga sahemu ndosi. Ambaga akaheo mbeca maita matatũ maithia ararĩhagwo nĩ mũtumia. To maita maingĩ atumia nĩ makĩrĩaga airĩtu wa wĩra. Ũguo akaingĩra box na akahe hatĩa. Hagari agĩa nda. Mĩaka 13 ĩgĩthira, Sara akĩgĩa mwana. Gũgĩtuĩka mwana wa Hagari nĩ arora mwana wa Sara ũru. Anga nĩ mahĩtania. Sara akĩra mũndũ nĩ ũkũingata. Na nĩ tũrarĩrĩrio ũndũ wa andũ macagũrĩtwo nĩ Ngai. Ĩni akĩrĩa andũ a Ngai mandĩkĩtwo Bible-inĩ. Tũthomaga okĩra. Ithe wa wĩtĩkio na nyina wa wĩtĩkio. Ithe wa rũrĩrĩ na nyina wa rũrĩrĩ. Akĩmwĩra ingata mũtumia ũyũ. Ibrahimu thamenya gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩake. Akĩamba akĩigua hau. Anjĩ sasa nyingate. Ngai akĩmwĩra ũguo Sara auga rĩ. Nĩguo gwĩka. Mama Hagari aumagario na cuba ya maĩ teno. Mathire gũthirĩra rũĩ-inĩ na mũgate wa mbofuro. Ndikĩyo warĩ wake, sorry. No nĩ mũgate. Akiumagario nĩ irio cia rwĩga rũu. Athiĩ rwerũ-inĩ nĩguo athire gũcemania na Ngai. Kairĩtu. Ũgĩgacemania na Ngai we. Ũgũkorwo wateng'era. Ũmenye Hagari ndendete nĩ watho. Koguo we mũnini nĩwe umiaga. Kũrĩ ũndũ wandeithirie mũno ngĩingĩra thĩinĩ wa media na andũ arĩa manjarĩirie Ngai wa muoyo wa marathime. Nderirwo ũndũ ũmwe, kairĩtu wa media nĩ ũgũkora andũ mena igweta, nĩ ũgũcemania na andũ anene mũno, no ũmenye ti atĩ nĩwe mũthaka. Kwĩ andũ megũka na manoka makahũthĩrwo na magateo. No horo ũcio nĩ ndawĩkĩrire hau. No rĩrĩ kũrĩ ũndũ nyendaga kũmenya. Nĩ kũrĩ andũ maremagwo nĩ kuga ca. No reke twambe tuoye thimũ. Nĩgetha tũteithĩrĩrie airĩtu kuga ca. Hello. Hello. Immaculate. Yes. Kũhana atĩa mwana witũ? Ũkĩrĩ na ũru wa Jesse. Ũkwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndakũũria atĩrĩrĩ. Ehe. Ũta mũthuri wakwa nĩ athiaga na airĩtu a wĩra. Ehe. Ũkona nginya airĩtu acio nĩ maranjagĩra. Mũthuri ta mũirĩtu ũrĩa nake nĩ aranjagĩra gĩtĩo. Oh my God. Nginya anjinũrage nginya mbere ya customer. Oh Lord. Rĩu tũikarangĩte ũcio rĩu nĩ abutirwo ningĩ thaa ici kwĩna ũngĩ. Rĩu ũyũ menake rĩ. Amabutaga nĩkĩ? Rĩmwe tuge ndiũĩ. Maikara rĩngĩ no rĩngĩ arĩkania nake akaga kũmũrĩha mũcara o ũguo. Madakitari cia kugaga makaganĩra gĩtĩo. Rĩu he ũndũ ndũngĩhota kũmũ-control. Sasa wakiendelea sana anakosa maybe kumlipa ũndũ ũcio. Ũrĩ wamenya arĩa amenya nĩ ũyũ ũguo? Nĩ amenyire tondũ he hĩndĩ ndamwĩtire. Akakuwa mkali sana. Naenda kũhũra. Rĩu thaa icio ũrĩa menake ara pretend gũkorwo mũrata wakwa. No rĩrĩa me nja ya nyũmba kana wĩra-inĩ rĩ, nĩ marona makĩnyitanyitana na my husband. Ũkwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ mwana witũ? Rĩu niĩ ndĩraigua frustrated, ona ndĩrathigwo rĩu njĩke atĩa, ndĩraigua ta ingiuma, ndĩraigua nginya ndũzĩte hope ya marriage. Nĩ ũkwĩrwo nĩ Grace, ikara hau mena Madam Charity. Okay, thank you. Asante. Oi mwathani Ngai wa Israeli. Hello. Wero. Wewe wakaji Kariuki. Yes. Gũtioro yako ba ha gũtibũra wa ngoro mathira. Nĩguo Wero. Ndũgeithĩria tarathia cio wega ta wega ndũĩ nĩbanjakaga mũno. Mwana Wero. Tie wakwa orire nĩ kũgĩa mũtino hau he arĩ haki kweli. Tondũ nĩ orire nĩ kũgĩa mũtino rĩ hau arĩ haki ndanjokeria ikiũria kĩu. Agũire orire nĩ kũgĩa mũtino rĩkũ? Wa barabara ndagĩire mũtino ndakũrire kĩndũ itamũrehagĩra na indo ndiarĩaga tondũ rĩrĩa ndagĩire mũtino rĩ. Akĩerera hau harĩ haki kweli. Nĩ athire na ndarĩ acoka? Ndarĩ acoka ndagĩthiĩ ndakĩhika kũngĩ. Nĩ akaigana? Yakarute tano mĩthiru. Nĩwagĩire mũndũ ũngĩ? Rĩu Wero etereire kũu ndakĩhikane. Oh my God. We Alice. Alice, ndũgethikĩrĩrie. Hello Kameme. Kũhana atĩa? Kwega biũ wa Ngazito. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ?
Muga karau. Ati kiuria giaku ni kiriko mugi? Kiuria giakwa ni riri. Karau ni riri. Niĩ ndakora rĩngĩ nĩ nyandĩkithie ndĩmandĩkire. Na rĩngĩ wakora rĩngĩ ona ũtekwenda itherũ rĩa mũndũ ũcio nĩ mũingĩrie itherũ wĩra-inĩ. Nĩguo. Na wakora maũndũ macio nĩ merehe. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio ti athuri othe aganu tondũ nĩ ũkona rĩngĩ airĩtu nao matigũkũhe gĩtĩo na matikũhe wĩra waku gĩtĩo. Nĩguo. Na wakora maũndũ ta macio nĩ macũngĩrĩra. Ningĩ tondũ nĩ ũkora rĩngĩ mĩkĩrĩre yao ya gwaku ũkona nĩ ũkagucĩrĩria. Ũkaremwo ũkagwa nĩ ũhũthũ wa thakame. Ũrenda kũũria ũngĩgirĩrĩria atĩa? Ũgakora ningĩ nĩ ingĩrire mathĩna-inĩ ta macio. Rĩu kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩaku nĩ ũrĩa ũtekũgwa magerio-inĩ? Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Tũtige kwandĩkana kana tũgwĩka atĩa? Rĩu we no ũgĩtigire kwandĩkana. Nĩ wega mũgĩ. Mũgĩ ũkĩrĩ mũgĩ. Twambĩrĩrie ũhoro ũcio wa werũ. Nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Werũ ũyũ watigirwo. We amba ũcokerie mũirĩtu mũtumia ũcio. Gwendaga mũtumia ũrĩa wa rĩrĩ. Mũthuri wake andĩkanaga. Airĩtu makamũima gĩtĩo. Ũndũ ũmwe ngomba kuga nĩ atĩrĩ, narĩ korwo mũthuri waku nĩ arerorera tabarĩra ĩno. Tondũ na mũthuri ũrĩa ũngĩ wothe ũrerorera. Angĩkorwo nĩ ũtĩte mũtumia waku. Tiga kũgĩa ndũgũ na andũ arĩa wandĩkĩte. Matirĩ hĩndĩ makamũtĩa. Marĩmũroraga makamũnyarara. To marona atĩrĩrĩ nĩkĩ ũĩ itoĩ. Ona mũtiĩũĩ. Nĩni. Koguo rĩ, narĩ korwo no ũtĩkĩre akona nginya ũgĩe ndũgũ na andũ. Umagara nja. Mutumia no akirĩrĩrie na ndĩciririe horo ũcio ũngĩ ũkarĩa ngũrikagĩra ũhoro-inĩ wa topic ĩno. Rauga atĩrĩrĩ, mutumia no akirĩrĩrie kũigua atĩrĩrĩ, ũmbanĩte itũra fulani na nakũu. Either mũndũ atoĩ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, mutumia amenye atĩ nyũmba o yo mũikaraga makoragwo marĩ atumia erĩ wa rufu ĩmwe. Mutumia ũyũ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ikara thĩ na mũthuri waku. Koguo wamwĩrire nĩ arutire bunjo na nĩ endire gũkũhũra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo third party. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete either family-inĩ kana nĩ aciari kana mũtungatĩri akorwo nĩ mũrĩ kanitha. Andũ aingĩ matikoragwo na kanitha thikũ ici. No nĩ harabatara hagĩe mũndũ mũngĩaria mũrĩ atatũ, mũndũ ũngĩhota gũkiria mũthuri gwa na mũthikĩrĩrie. Tondũ we no ũrĩa mwagĩkora ũrĩa ũretigana nĩ egũkũhũra. And I understand andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte mũno. Na athuri aingĩ manyitwo na mahĩtia handũ ha kũhera nĩ kũmbũrũrũka mambũrũrũkaga. Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ruo rwaku nĩ rũraiguĩka ona ũkĩaria nĩ gũkũiguĩka mũgambo-inĩ wĩna ruo rũingĩ mũno. Na ruo rwaku nĩ valid tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũnyararwo nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte nĩ tondũ wa mũthuri waku. Kũu nĩ gũkũruta nguo na gũkwanĩka bara. Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, geria ũrĩa ũkũgĩa na reconciliation mũcemanie na mũndũ ũngĩthikĩrĩrio nĩ mũthuri waku tondũ mũthuri waku ndangĩaga mũndũ angĩthikĩrĩria kana nĩ mũratawe. Ariai ũhoro ũcio no muonithie atĩrĩrĩ, ndũkũhota rĩngĩ. Rĩu ati mũirĩtu wa mbere na ti wa kerĩ nĩ kaũndũ amenyerete. Megũkua o hau. Ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ, mũmenyithie, mũhe wa last warning. Niĩ ndiendaga kwĩra andũ ũroge o hĩndĩ ĩyo na wehere, mũhe last warning. Angĩkorwo ndekũgarũrĩra rĩ, mwarĩ wa ithe witũ tiga gũkwĩra kũu nĩ depression. Haya, reke njũrie rĩu gĩkĩ kĩngĩ kĩa Madam Charity kĩa Werũ na ngũkũũria na kĩũria kĩngĩ. Werũ atigirwo nĩ mũtumia wake agĩa accident. Kũrĩ andũ matiganagĩria na makaeka athuri matharau nĩ ũndũ wa kũhara. Kũrĩ andũ matiganagĩria mũndũ mũrwaru. Ũcio nĩ wendo ona ti wendo wangĩciona tũtakuga ũhoro wa wendo rĩ, nĩ kũringanaga mũndũ waingĩrire kĩhiko gĩkĩ nĩkĩ. Tondũ no wĩingĩre kĩhiko-inĩ mũndũ ona ũtarĩ na kĩndũ. No wĩingĩre kĩhiko-inĩ mũndũ acoke ahare kana mũhare. No wĩingĩre kĩhiko-inĩ ũgĩe na mũndũ agĩe na mũtino. No ta wĩyũrie, koguo no njuge atĩ nĩ kũrĩ atumia maingĩraga kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa indo ingĩ kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa onete no ti ũndũ wa mũndũ ũcio. Ona nĩ gũkĩrĩ athuri mahikagia atumia nĩ ũndũ wa kĩrĩa ona no ti mũndũ ũcio. Koguo rĩ mũtumia wa Werũ rĩ na nĩkĩo aratuĩka nĩ aumire na ihenya mũno na agĩthia kĩhika. Tondũ ndarĩ na ũhoro wa mathĩna moka kana maũndũ mangĩ moka ona harĩa andũ marũgamaga kanitha makauga atĩ for better for worse. No na this was worse. Yeah, it is for worse. Koguo mũtumia ũcio ndarĩ kĩhiko-inĩ kĩu na ngoro yake na magũrũ make na kĩ. Nĩ tondũ nĩ tuonaga ona atumia makĩgĩa athuri makagĩa
accident no kona mutumia ucio arugama na ha ni turekira right ya mundu ugakikora mundu ri either mundu muthuria harari mundu uri munyitagirira ni muiritu wa wira kana mundu wa kunyitirire tari wero ri tuge ari na muiritu wa wira kana muiritu andikite na ni amunyitire mutumia angegwire moko ucio no amuhiki muno au hena right muno kwanza kegwira ndiko njuge tutingigarania maundu tari methe no kuiganana he maundu mangi mathungagira manene Kenya benjuge undu ungi ndeciria ro haha werwa kiaria wero ndirauga niguo wekire no ni kuri muthuri ukoragwo atiriri ni hitira ni ngoma in fact akwikiraga heho ukoragwo thirite koguo wendo wake ukoragwo umite weta muthiguiti na ni urabatarania wigwetha haha agira accident we aturite akuhotometie ona bia ndakuheaga akuhinyagiriria ndakureka uruta wira na no gukuhotomia acoke one mutino tocio reke nguteithie ona muraika ni ekuremwo Jesu nowe wakwirire kirindi he mutumia ungiuma na thie it is possible kuringana na riri muraikaranirie tena mundu ucio ni ugukinya handu uge he ni ndathonga kuringana na riri nake aragutiritaga atia hau mbere kuri andu moe kwirihiria na kuri andu matangihota gukira na tha athie gugutungata urambutuite kindu kingi na hau wira waku ari kumuhura kumufrustrate na ni wage accident ekuhingura murango wa kuria athie aigua atiriri uhoti wa kwirutira hari mundu uyu ndire naguo kuringana na uria anjuragite na maundu maria anangereria koguo ni tuwe ndenda tuge atiriri riu ni twarikie thiini wa ndugu icio cia mucii na cia mutumia wauga andu maikare thi na maranirie na mundu augukwo muthuri atiriri kuri horo wa riri wage kana twandikane kana tutige kwandikana na hari kaundu ahutirie njiguire auga horo wa atumia auga atiriri airitu aya ni mehumbaga undu aria me nyumba matehumbaga na nituge nuwe mundu ni mundu na twirago arume ni kuona monaga arume ni maitho atumia ni kuigua ni uria muthuri ekunjira ucio niguo uninyitaga mwanake kana muthuri kiriona nikio kimukua riu angigikorwo kuria mucii mutumia uria arehumba aturaga na cuka wa acoke akinye wira-ini akore kairitu gathaka kairitu kehumbite wega no tondu murauga uguo ri kuria thuri maita meri kuria ni makwiraga ndakwira ndigakuone na nguo iyo no ukamukora na muiritu ina niciendaga na kufara no wendo ge no we aragukania niki riu tondu riri ni nikigira tumakukanie andu acio makome andu aria selfish kindu kia mbere ni aramenya wekira uguo nagaria niguo kuo kwenda ikare na ikonia akuone wi ndugathi kuonwo we tone andu aria mohaga andu njera cia wendo ni kuri njera ya wendo ni kuri kwendwa wangeci mundu muhe njera ya wendo ri ndereka gweke maundu ona mamwe maria muthuri ekaga na kufara haya akoragwo ahotomete nie ni tugicokereria guthona ni ndirenda kumenya atiriri nigetha turikirerie ndanona biacara na hihi haha ni njiraga athuri muno makiria ndanona andu matuetwo athini ni kiugo muhiki kuingiria wira-ini waku muhiki wa mikosi ugathie ukwendana na muhiki na ni umwandikite niwe secretary niwe angaki niwe ki hau ukamutrust utuikaga zero no gakora ona ngikorwo ni client muhiki ukorwo wina client muhiki wambie guthie nake aiso ndari kurihaga ni roiga taru na mutumia ucio ni uga wega atiriri airitu ani moraga ni kwaga kurihwo muthuri ringi akwekete mathabu manginya rumu ararihite akona mucara waku athire handu ariku niguo haya tukorwo tugithie thiini wa www rekira the hash Facebook bosi yangu bosi yaku agienda muiritu mukoragwo ndugu nake wira-ini bosi yaku angienda muiritu mukoragwo ndugu nake wira-ini na ndarenda kuigua ungimwika atia na muiritu ni aramwira ena mwene asking for 2 or 3 and others ni mwanyita kiuria yune sigithogori wa rodianite ari de witu kundu ndandikitwo muthuri wa mutumia ucio okiraga tene agoka riko akanjira akihutagia tutume ndugu ni ekundehera iratu hwaini na ndareka iritu kanini no ndarega akiuga futwo oh Jesus kabagu futwo haya nake mundu ngekauga atia mundu ngekauga atiriri ndeithia nie muthuri wakwa anjiraga ndire mutwe na ndire matu na ringi ni rutha uramuhoya uthie handu nasikia nimechoka haya nake mundu gwitwo miri akauga kiuria giakwa ni riri uyu mwandikwo tondu kaingi nio kagirirwo ni society ri kariwe muru ni tondu ena authority ya kurega haya iyo niyo ya mwisho na ndiika kwina kiuria kiria mugucokia Kenya bejokerio yo woria kana niwe muru tiwe muru na no ukorwo wi muru
he undu mwe nguga na tutana tuacira muno reke turorage maundu andu mombitwo tofauti muno na he kindu gitagwo personality ya mundu kwi mundu utangihota kuga ca nginya kuringana uria akurire ndangihota tu undu uria ingikwira ni atiriri tiga guvalue muno mbeca iria wonaga hau wandikitwo gukira watho waku na wiyathi waku tondu akwira atiriri hau augira nigetha turie wira ucio wa mbere niguo wambia kugutigira hau muthenya ucio wetikira niguo thiko ciaku cenjia gutarwo cia guikara wira-ini uriku tondu ungitura tene na tene ndukiume tene we intact ume we utari muhutie ume utari muthuku ume utathukitie nginya ngoro yaku handu ha gweterera mwaka umwe kana iri ona kana etano na no ugabutwo wina maithori ingiuga atiriri ungiigua ndungihota kuga ca uri okuu ri ehera tiga kuroka akwa mwire tu wira banga indo ciaku umagara Ngai wa Ibrahimu na Isaka uria wahaire hagari maweru-ini ni agucamania nawe barabara ni agukuhe wira ungi ndukanetikire kuga utekwenda ni tondu wa guturia wira na wewe mundu uria wandikanite ri amba we urie kiuria kimwe mundu ucio ureka uguo ri ni ari aciari ona akoro ndari ri we no ukona mwana wa muthemba ucio akowe mutumia na ni urahotomia kimwana kiria gigukamagira ri umuhinyiriirie no nginya akome nawe na utikwenda renda ni uramenya ni kia hinya ri ni uri na muruguo wa githemba kiu ni urecia ni ugutura muoyo ni wira ucio umagaraga go moko-ini mao muiritu wa wira ucio we nyumba we muthuri ri mwari guo ri ni arakura tondu kaingi tukendeka netha maturerere ciana ithiru na mwari guo urakura auma gwaku ri ni ugatheka riria akauhwo ni mundu rume wa rika riaku ukaigua atia koguo ndenda kuga na njira nguhi atiri na rikondo twiciranie ona ucio uririe kana nginya tutige kwandikana ri no wicirie mundu ucio na meciria mangi wakenerera kuguru gwake ta kuria kwa wangecire ndugukenerere no tigane naku ndureke kwiro ni mundu ungikuiga wega na gutue gwake wena ni we wina mutumia ri uritindahirite mwana ungi na guku githaka-ini umuiguithagia heo ukimwiraga ndukana hurire thimu ndukandore wega maitho-ini ndugoke metha-ini ndiho niki ndutige kuhinyiriria mwana ndenda mucokerie mihari wazima uria ugatiri boss yaku agienda muiritu mukoragwo Ndugu nake wira-ini na ndarenda kuigua ungimwika atia muiretu ucio ri bocokie Madam Charity boss na muiretu ni aramwire na mwene muiretu ucio wa mbere ri ni arauga ena mwene koguo in short ndarenda munduci ni we arenda na wakere umenye wega muno mundu ucio angikonenda muiretu mwindugu we kwanja wira waku we at stake especially angimenya ni waratuma aregwo mawira ni maingi muno muhuro wa riwa we na muiretu akumagara ethai undu ungi ethai undu ungi tondu ni mugutigana kana ugerwo ngero we kuri andu ucio muno mangikurikiria tondu uragirie ndo ni muiretu undu uria wabatara ndauga ri kindu kiria kihuthu muno gwika tigana na wira ucio angikorwo ni urona nduri na rucio kuringana uria mundu arakwenda kiugo kia mwisho Madam Charity ni kurikia kiugo kia mwisho wage cingiuga andu ni mehoke Ngai tondu Ngai gutiri undu atoi na nikio njugire no urore handu na ringi wone wira ugakorwo giciria ati wira uyu ndatiga ri gwika atia ni kuri Ngai matu-ini wihoke Ngai no gie na thayu na umagare no ukorwo ina thayu ni nguga atiriri inyue atumia mwi micii tondu tutinahutia hau na nducavaga muthuri guo nduri undu umwikagira ona umwe maundu make mothe mekagwo ni muiritu wa wira ndukanarie ukireki tondu agikondo mutungataga ucio mutungataga ni mutumia wake tafadhali ni inyue mwe mwikagia thuri anyu magerio-ini tondu wenda wikara we mundu ucitake na we arenda mundu winyihitie airitu wira menyihia ri wekwaga kwendwo ni undu wake ani kuri andu angi mahikaga by the way ugakora mutumia ringi ari o kindu ta Jezebeli wa muthemba muiritu akiagira muno Ngai agiteithia muthuri ucio akimuiguira tha ndakarire muno akimuhe mutumia thiina wa muiritu uriku tutina cira uru na tutina twacira tutina hinga tuga atiriri we thima haku uge atiriri ni wega kana ni uru kuringana na situation na ni nguga atiriri mwihoki wa mundu wa the ni murume ona hagaire noguo eritwo guo yoga tondu ni monete Sara ndekuhota kugia wewe thukie umenye atiriri mwihoki mundu wa the ni murume Ngai ni we aheanaga angikorwo ni situation ya wira na mbeca igutuma wikare hau wuhitie no gatwarwo desert-ini mukarie mugate na mwana waku haya na hau niho twarikiriria na ndunauga kuria wona Grace Destiny Life Skills wandike message hau message-ini twaranirie nawe ofisi yakwa wauma audio ni building yo next ikoragwo na Cooperative Bank gorofa namba 4 book appointment tusamanie nawe thank you muno Grace Destiny thank you muno Madam Charity Madam Charity Facebook Madam Charity yes thank you muno Ngai wa moyo murathime ni undu wa gukana ni njui ni tugucemania o ringi tucemania thiini wa Facebook wa Ngeshi wa Kariuki uthio like page yakwa na nigetha ukorwo ukiona maundu maya na mangi maingi ona YouTube channel yakwa uthio subscribe na nigetha tunyitanire